Ngari no aratuma riu koguo ndakire na bunjo na kioski akino kirakiruta wira kuria kirwara amukira ngeithi kuma kuria gugwitwo mabanda kwa RFD kwi andu angi akuria ngungu metagwa gathuru wa maguru gathuru ugwitwo wa kuria kia ruguru na mundu ugwitwo ndungwa mugekenyi kuma gaitegi acio ni akuria gatanga riu kiroko giki kio muthiri ngiuma guku ngiikaraga tondu ngiikaraga gwa koiborire haria kibori he mundu wanyona njira akorwo mawathie baratha uririkanie koibori fareno ya kuma kibo guthie matangi negite na milima na marima mangihandika marigo na tondu ndiraigua kera ni rakiheana maundu matiganite thiini wa Kiambu County koibori agituririkane na njira iyo ona gabarabara gaka kangi ga kuma haria rungu wa reri guthie uguo na mugutha wa kundu gugwitwo mugutha wa kofi ndui ni kuri mugutha wa kofi na wa Saiso ona kwagikaririkane na njira iyo riu gwenda gukuria kiuria tondu ni uturagia muno thiini wa baratha gatonye na ujitikirie ni wanjirite ni wagereire Musa Gitau ndui rimwe ni ndonete ni waaktaga tukuru wari soja Musa Gitau no kuria ndui hindi imwe ndakonete na uniform ciana cia thigari Musa Gitau kariku no kuria Musa Gitau ni primary ya secondary ni nyitanaga iyo no secondary thoma githomo gia primary no wagereire kuringana kana no witwikania kuringana na andu mora marakiu thiini wa kuria Gikuyu ri ni gukoragwo na secondary ngitiga ici igirici ni njigua ni kuri alliance ya iritu na ni kuri alliance ya imwana ni gukoragwo na secondary ingi icikuo mutonya wanaigua secondary ingi kuria kwanyu Gikuyu ona ndi jirani wa Derry Secondary School niguo ndiroria atiri we wathiete kuona he mutonya wi riu kuu ndathiete Uthiru High School Gikuyu nigwenda akiuria kia muico niguo tugithie na mbere ndaririo ni wakiri gukorwo mundu illiterate ri ni ta kuga atia okundariria tu hanini tu niguo tukimake progress illiterate ni kuga atia riu mundu angijira ndi illiterate ri ni kuga atia na Gikuyu emina simple maundu meri kana matatu ndungihota guthoma na kwandika na kunyita kuigua language fulani riu ni kidipendaga we ni illiterate ya language ire kuicio re no ko illiterate na Gikuyu oguo mundu utathiite thukuru wa Alliance kuria Gikuyu ti muthomu thiini wa Gikuyu tondu andu aya mari tondu turendwa andu maigaga ati utathiite Alliance ndwathomire no ni gukiri andu mathire Alliance no mathikiriria ona mena gathina niguo ngwendaga riu tukimenya atiriri mundu uyu tuhonjaga ri kana illiterate kana ni mundu ukiri muthomu na ndirona ni o tugiuka guku ni akoragwo na ngathiti ithathatu hihi kwi mundu ukoragwo muthomeire akamwandikira niguo tugakimenya maundu gathomero haha gacoka yuka kamugira voitiri ikwenda gutenderia ndiretiro pinhead akiuga no ndio akiba kuhata ndega no kaiwoma no guku wa baratha muthuri uyu mwana itekwendaga ari uhoro wa ihato tondu iguire niwe wahataga Kiambu riu koguo ndirenda tutenderie ndetuyo muno no ni kwenda kwira na aririo bunge kwenda gucokeria ngatho mubunge wa Gikuyu Kimani wa Icung'wa ni tondu abunge kuria gicuaini abunge Mount Elgon abunge Western ni mamenyete gwisho witagwo baratha na ni mamenyete gwiceceni itagwo Kameme ono korora twika ati nderirwo atiriri ngithoma tondu riu ndikiuka ndi illiterate kuringana na definition yake no ni nderitwo publicity ni kindu kiega riu uri arathi gututenderia kuria bunge ri bunge ya Kenya ni ni kurika ono ngithi Hansard ni cia bunge Kameme ikuo koguo ni twacokia ati twagire guthie rondi cokara chuonyo riu koguo tutinoka hakura Kimani wa Icung'wa no tuka gucokeria majority leader tumucokerie ngatho ni mweke uri aratuhe wa gutumenyithania bururi mugima riria bunge yagithie riera-ini rinethi ya bururi mugima riu tugagikorwo he mwanake uikaine kuu muno uria utari muthomu no ni akihota gukorwo agitenderia ndeto guku gwa Kameme kayo ka muingi angika rukaganirie tondu ndakigua nginya ceceni imwe no ndirakiri topic iri ni ati kuragwetagwo Uhuru
ukagwetwo Raila ngagwetwo yule urabia ngumo mundu wa Ngai Raila Ngai ndio mweziwa ikanya Niwe kingpin. Thank you muno Gatonye na muthikiriria wothe wa Kameme Kau ka Muinjo na andu aria maragitwirorera kuhitukira Kameme FM official page mundu ngena gutuona ndimwiraga kuu no tuone otorio ngera TV ni through Facebook njuge tucokerie Ngai ngatho ni ndu akihokia muoyo ona gutuhe mweke ungi wa guka haha o uria tuhana ona tumite hihi kuhata kana tutakiri athomu muno Ngai no agitukinyiria kundu guku na agatuhe mweke andu ingi muno mendaga kugia no Ngai agatuhe teithia na agatuhe mweke na Gatonye thengi ni gutuhe mweke uyu amukira ngeithi nyingi muno kuma kuria gwitu Kiambu ni ugeithitio ni muthuri wetagwo Kariuki wa Njenga kana Jamro muthuri distributor indo cia Unilever kuria Kiambu na kundu kungi kuingi muthuri wendete Kameme muno ni akugeithia muno rucio ni ruo muthi kageithio ni mwarimu Njane no athukuru wetagwo St Anthony kuria Kiambu ni amang thukuru iria ihituka wega na ni marekite wega muno KCP ni ugeithitio ni muthuri wetagwo engineer Zack Tumbo wa kuria Kengen yetagwo Tumbo lakini muthikiria wa Kameme oma na mundu gutoka mresho wa kuria parachichi acio thene makugeithitie na andu a Kiambu kuria thoko ya Kangangi murimo kuo hindi kuria gwitwo Karamba-ini gwitu kuu guothe ni ugeithitio Gatonye ni kwenda kugeta tumaundu twiri tu ndironire kiumia kiu tondu ni ndironire otoguo igua uria tema mohoro mundu gwitwo Gikama Mheshimiwa Gikama mohoro wigi barabara barabara ni iraheanirwo na kira niraniriire barabara iri guthondekwo bururi wothe wa Kenya na ndeciririe muno kurora Kiambu barabara iria tuhetwo ni barabara iriku na ndirona twina bara mugwanja tuhetwo thiini wa barabara mugwanja cie Kiambu ni wega ni njuga he kindu gitagwo fair distribution of resources indo ikagaywo tondu ona tugithurana twagithuranire ithuothe iyo korwo kurakirorwo guthurana Kiambu twagithuranire tu ithuothe na aingi itu magithurite mundu gwitwo Mheshimiwa Ruto uria gitutwarite kuri icio nende tukiaria no ni twathuranite ithuothe barabara thiini wa barabara mugwanja bara ithano cie Gikuyu na niwe wa Gikuyu na ni ndamenya mundu gwitwo Mutonya hana nake no wa Gikuyu ngire na katote kunyitanira nekomenya ha tuthi kunyitanira but you see nejo mundu you are rational person uguo ni atriri ku distribute kindu fair ni wega maiganania ni mega tondu barabara ithano citwaritwo Gikuyu barabara igiri igatwarwo Ruiru na actually mwe twaritwo Ruiru ihetwo $168 itwaritwo kundu private dio ni interest iri kwa ndocio menda gukura gwitwo tumeta estate area Tatu City barabara twaritwo Tatu City kuria Itonga-ini na ki kuria kurakendio migunda ya goro na ki ikaheo $168 ngaigatiriri Kiambu twina barabara nyingi muno njuru nyingi muno taru ngithie barabara ya Dumberi kugera Gisusu gukaria vai ni barabara irabatara guthondekwo ugithie ku barabara ya kuria Q-Kenda uthiete Kiamumbi na haria kiu barabara njuru muno irabatara guthondekwo ugithie kundu ta kuria Ikino barabara Ikino Karia ukite Riuki ni barabara njuru muno ngigatiri there need to be a fair distribution of otoguo igua Gikama gweta ona kuria Juja kwina barabara irabatara kurutirwo wira ni kuguo ni nyagio haha na haria ohingo ngikanyagio oguo nigetha tugie na fairness na njokerie gathuru wa Mucomba ngatho Mheshimiwa kuria kundu gwitwo Githunguri tondu arandikire marua arandikira kira aramera marugamie nyamu icio tondu it is unfair uti kuhe barabara ithano kundu kumona tukire ni kundu gukire na bara kukire na bara njuru ndiaraga no ni wega kugia na fair distribution ya mabarabara gwiciria ucio ni undu mwe ndironire kiumia kiu na ngwenda ukirorwo wa keri na wa muthia ha introduction ini he muthuri turaragia nake na aranjira ni Mheshimiwa wa kuria Gikuyu wega Mheshimiwa Kimani wa Icung'wa na aranjira atiriri ndeto itoi no nyende Mheshimiwa Kimani wa Icung'wa korwo no aigue ndeto ino atucokerie atwire KCP ari naki na niko ratuika na kinyitie max ya guthia Alliance no ta gutinde ku ni ndio no ni ndeto ndirahirwo ni mundu mwe riku ni kiuria ndamutigira atucokerie ino wega tondu a public figure mundu ni achuga iti ndari na kina tondu ciakwa ciothe nginjurie kuria guothe thomete ona kinjira ndi mundu wa kwata na kwaje kindu kiria kirangenirie muno muthenya wa ira ni ati ndeto iria anumeire mbunge ni cio iratuithanagio ni igoti ira ciugo iria ndagweteire haha njuga ati igoti ria manyumba ni unconstitutional
nä ndå wa discriminatory nature yayo icio nä cio nä tå ienda igä te haha rå cinä agä thiä kå ndå mambunge na å guo igoti rä raigire ndigå cia ndä må kä gu må no na ngä hataga aya gä cia mwacima nä agå tå he anjeo akorwo anja nä gå gä å ka mwacimwa må tonya kwerwo atä nä kwega må no gatonye ngeithi nyingä må no kuma itå ra rä a kå rä a gwitå nderi cigå na mwena wa kä kå yå andå akå nä marahå kire wega na nä mandå manangeithi cio gå kå nä mathikagä rä ria baratha må no na rä u ngwä ciria rä u gå tirä nganja atä baratha nä thikagä rä rio kå ndå guothe bå rå ri wothe nä andå othe na tå gakä macokeria ngatho tondå acio nä matå maga tå roke gå kå kwa baratha o weta tå rå cinä ngeithi nyingä cikuma gwä må ndå gwä two Kaboro wa ĩka 5 na mwene Evergreen Supermarket maranjä ra radio kũu no kameme harä a ĩka 5 kä gathä surveyor må thä nä guo mena gä thurano kä a Real Estate Owners Association nä guo maracindana na etagwo atä a Kinyua Iratũ gä thurano gä harä a Kiambu Road mũkawa wa Elysian nä njå kuma directors mothe ma real estate companies maragä cemania må ndå å gwä two Mweshimua Kioi wa Mũrera ekå rä a mwena wa Juja nä andå manangeithi ciake na må ndå å gwä two Mũgo sub county admin wa kå rä a mwena wa Kikuyu na Mweshimua Mũnga wa kå rä a mwena wa Ndeia ngwenda kå hingå ra baratha yakwa na å horo ndä raiguire wa itå ra rä mwe rä tagwo rä a Må tonya rä rä no rä itå ra rä rä a thä ng'ima rä tanä tio naniä Må tonya ndä rä kuma tene nä DMCA itå ra rä a Må tonya rä kå rä a Gatong'ora na nä kå rä health center itagwo Må tonya health center nä ririkanaga må cio nä arä agwo nä Mweshimua Jiji na ngami support må no makienda kwararamia thibitarä ä yo itå ra rä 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 a Må tonya rä Gatong'ora Ruiru sub county na aikari itå ra rä u nä maranegena må no mena ikaya marateta tondå kwa mĩeri 5 matikoretwo na thitima itå ra rä u nä rä koretwo na mĩeri 5 for the last 5 months makoretwo me nduma-inĩ na ndirarĩ å horo wa nyũmba ĩmwe ndirarĩ å horo wa itå ra rĩ gima Kenya Power ĩgĩũka ĩkĩ disconnect na yo thitima nĩ mathĩna marĩa mangĩũka na gũkorwo gũtarĩ thitima atĩ nginya matawa ma bara matingĩaka na tondũ gũtirĩ thitima nyũmba matũrĩte rĩu na kanyitĩra maingĩraga nyũmba thinacara na nuthu ĩgĩkinya no ririkane mariganĩtie na harĩa Juja na nĩwe karũgano tũrakoretwo twaria wiki ĩyo ĩngĩ ũhoro wa kaĩria ka topic kamwe kũ discussaga no nĩ ndakiuga baratha Keho nginya rekondi nĩ cio nginya mbunge nĩ kwenda rĩu yambĩrĩria gũthondekerwo watho nĩgetha gũtuĩke there is a baratha account baratha act no reke njuge atĩrĩrĩ njĩtagwo Wahome ĩtuĩke regulated yes nĩgetha ũrĩa tũrauga gũkũ gwagĩtuĩka tũrauga na ũhoro wĩgiĩ gĩceria na nĩ ũhoro mũru mũno tũngĩtuĩka atĩ tũraikara haha rĩu kũ discuss mũndũ ũmwe it's not very important reke njuge njĩtagwo Wahome ndĩ wakiri gũkũ Nairobi no gwitũ nyumĩte o kũrĩa mwena wa Othaya mwena wa Mahiga Mũnyange o handũ hetagwo Gĩtũiga nĩ mũico wa thĩ ndĩrakĩrĩ kũ wiki ira na iyo na andũ aingĩ mũno nĩ marakuona baratha rĩ ndũkĩmenya nĩkĩ ĩratwarwo mbunge tondũ marakuona makona baratha na ngĩcoke ngeithie mũthuri mũrata wakwa wĩtagwo Robert Wachira wa Gathare nĩ businessman gũkũ Nairobi wa Gathare Properties aumĩte kũrĩa mwena wa Shinga Steel Othaya na nĩ matigĩtwo nĩ sister yake wĩtagwo ũndũ macio na njĩra nene mũno thengi mũno reke tũthiĩ na mbere na baratha nĩgetha tũkĩigue kana ũmũthĩ nĩ tũgũtwarwo mbunge kana tũkwarĩrĩrio njokie kĩũria kĩndori haha kĩa Ndarua kĩa cost ya barabara icio tũhetwo Kiambu tũhetwo 2 billion 1.3 billion nĩcio ithiĩte Gĩkũyũ barabara cia worth 1.3 billion out of 2 billion iria tũhetwo 1.3 billion ithiĩte Gĩkũyũ haya tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa baratha na nĩgetha njũke ngũhe ndeto ĩgiĩ mũtu wa Ajab rĩu we kũhũthĩra mũtu wa Ajab na nĩwe nĩ mũtu wa gĩkĩro kĩa igũrũ we wahota gũkorwo wĩ mũhotani tondũ kwĩna iheo nyingĩ mũno kĩhĩtahĩtano gĩkĩ kĩretwo Ajabika Ushinde Promotion kwĩna iheo cia oro mũthenya hena iheo cia kiumia ta nduthi na thimũ na mũno makĩria macũngĩrĩro hena ngari mũthemba wa Suzuki Swift wathiĩ supermarket gũra mũtu wa Ajab wagũra mũtu wa Ajab wahota gũkorwo wĩ mũhotani wa imwe cia iheo nyingĩ icio ũmwe ndatarĩria no mũno makĩria watumũra mũtu waku nĩ ũkuona kodi ya mwanya ĩyo kodi nĩyo gũtũma kũrĩ 20247 rĩu we ũkorwo ũkĩingĩrio ĩrĩa ĩtagwo ya wa Mũguti Gĩthembe
acio nĩ matigĩtwo nĩ mũndũ wao wĩtagwo Kĩirũ, pole sana. Haya, reke twambĩrĩrie na ndeto ĩrĩa ĩrarĩrĩrio mũno. Ndiũĩ kana twambĩrĩrie na ndeto ya KCB kana twambĩrĩrie na ndeto ya privatization. Tondũ nĩ ngũririkana nĩ twarĩtie kaũndũ kegiĩ wendia wa honge cia gĩthirikari, na gũtirĩ mũndũ ũrakararia. Honge nyingĩ cia gĩthirikari ikoretwo ikĩhocia harĩ o thirikari hĩndĩ ciothe. Honge icio kaigua ithondekagwo hathara, koguo itũire ciarĩire thirikari rũhĩ, thirikari ĩgakĩona honge ici gũtirĩ ũndũ ũngĩ ireka, no hathara hĩndĩ ciothe tondũ no gũtharwo iratharwo. No rĩu ndeto ici nĩ ciambĩrĩirie kũrehe siasa thutha wa maũndũ kumbũka atĩ ona honge imwe irendio cia gĩthirikari either nĩ honge cia bata mũno itabatiĩ gũkorwo ikĩendio, kana ona nĩ honge itakoretwo igĩthondeka hathara tũkoretwo tũkĩirwo. Nyũmba ya mĩcemanio ya KICC timu ĩkoretwo ĩgĩthondeka hathara, ĩkoretwo ĩgĩthondeka baida. So ngwenda kũigua mawoni, na tũkwambĩrĩria na Mheshimiwa Mutonya. To gaka nĩ njũĩ nĩ kaũndũ ũra support hihi wakĩnyanjĩria baratha gĩteo nĩ waku mwena wa thirikari. Thank you mũno Gatonye. Issue ya privatization nĩ twamĩarĩrĩirie haha hĩndĩ ĩngĩ, na rĩu nĩ kĩhinda kĩu nĩ kĩragĩkinyire na thirikari irakiuga nĩ gũkorwo ĩgĩ-privatize parastatal 11 kana honge 11 cia thirikari iria ci thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Wa magegania o toguo andũ aingĩ marona nĩ atĩ imwe ciacio ona citikoretwo cigĩthiĩ hathara. Imwe tacio ta nginya Kenya Meat Commission no wamĩonete hĩndĩ ĩrĩa yoereirwo nĩ NMS kana nĩ jeshi, nĩwonete nĩ defense nĩ yathiĩte kahana ta ya kĩra na yanjia kũrĩha nginya mathirĩ ma arĩmi na endia a nyama thĩinĩ wa honge ĩyo, no kona nĩ rokĩra na nĩ rarirũka. Na koguo ti ciothe hihi tũngiuga kwagĩrĩire nĩ gũkorwo gũgĩthiĩ na njĩra ĩyo. In fact ndĩramakire mũno tondũ after kuona nĩ gũgũkorwo gũgĩkwo privatization, ndĩronire Auditor General auga ona Kenya Power KPLC ĩkoretwo ĩgĩthiĩ hathara kwa kahinda ka mĩaka 6 na onayo ĩrorete gũtuĩka bankrupt kana ĩrorete onayo gũtuĩka dissolved tondũ wa mathirĩ marĩa kĩrĩ namo. Ndĩramaka ndĩrakĩrigwo rĩu karĩ honge ici ciothe cingĩkorwo cigĩka ũguo. No ũngĩrora honge ici nĩ iria cirarĩa mbia cia thirikari na cikoretwo cikĩrĩa mbia cia thirikari o hĩndĩ. Na nĩ ũkũririkana nĩ twageretie kwarĩrĩria hĩndĩ ĩmwe tũkĩarĩrĩria ũhoro wa kambuni ta cia cukari, kambuni ta Mumia Sugar, Nzoia Sugar, Sony Sugar, gũkorwo atĩ o regime no mũhaka gũkorwo atĩ nĩ marekĩrĩrwo mbeca, na ona mekĩrĩrwo mbeca matiũkĩraga, nduonaga cukari ũcio nduka-inĩ citũ, nduonaga cukari ũcio supermarket-inĩ citũ. Na hihi ũkona hihi nĩ kahinda kega ga kũrekereria honge ici imwe cia thirikari kana parastatal ici imwe cia thirikari tondũ cikoretwo cigĩthiĩ hathara igũrũ wa hathara iria ingĩ. Hihi mbeca cingĩkorwo cigĩtũmĩka na gwĩka maũndũ mangĩ ma bata kana cikorwo cigĩtwarwo sectors ingĩ iria cingĩkorwo cigĩteithia thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Na koguo ngĩmĩrora na njĩra ĩyo ngona ona gũtirĩ mũndũ wĩna ngarari, Mheshimiwa Kendareria, gũtirĩ mũndũ wĩna ngarari. Honge iria ithondekaga hathara nĩ ibatiĩ gũkorwo ikĩendio hau, hatirĩ mũndũ wĩna ngarari. Nĩgetha thirikari ĩgerie ĩcokererie mbeca honge ici itarathondeka hathara. New KCC, KLB, KPC, Kenya Pipeline Company, KICC, ici itarathondeka hathara rĩ, weri tatwĩre irendio nĩkĩ? Actually na nĩweka wega tondũ nĩ rational rĩu ya ici ingĩ rĩ nĩyo hihi yagĩrĩirwo rĩu nĩ gũkorwo rĩu ĩkĩarĩrĩrio tũmĩkorwo tũkĩmenya. We nĩ ũramĩona for indo ta KICC ndarora nginya mbia ĩrĩa hihi ĩrekĩrwo rĩ, ona no nyende kũria hihi value wa thirikari no ũrĩa ũrathire ra value KICC na mbeca nini ũguo 6 billion only ũtarĩte ũrĩa KICC ihana, ũtarĩte KICC ndĩrĩ yakorwo ĩgĩthiĩ hathara office iria ciothe. In fact mũthĩ ũyũ tũngĩenda gũthiĩ gwĩkĩra baratha KICC tũcarĩrie ũhoro ũmwe, hihi no tũbukire ta mweri ũmwe mbere tondũ ũkoraga hole ici ciothe nĩ njihũru. Koguo hena kũmwe kũretikanĩria. Koguo nawe ndũrataũkwo nĩ itua rĩrĩ rĩa kuga honge ta KICC. Hena honge imwe ciranĩmirwo he ici 11 citagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ciĩ list-inĩ ĩyo. Okay, reke tũigue Mheshimiwa Ikonya, wewe woni waku nĩ ũrĩkũ? Nĩ woni wakwa Gatonye nĩ atĩrĩrĩ, hena ciũria cigana na ndamba kwĩyũria. One, nĩkĩ gĩatũmĩte thirikari ĩgĩe na rĩciria rĩa kũgĩa na honge ici tũraria ũhoro wacio ici cirenda kwendio? Kĩndũ kĩa mbere nĩ rĩrĩ, thirikari nĩ ĩkaga maũndũ ma kũgeria kũmitigate thogora wa maũndũ.
for example hingura twari horo wa Kenya Pipeline twari horo wa honge cia maguta cienda kwendio kiria gitumite cikoci cia thirikari nigetha riri tondu cia muingi igietha baita yacio ni igutuma thogora wa kindu kiria thirikari ikwenda gikinyire muingi na raithi kigie goro ndikana nyitoro ndiagire kuuga tondu mako meho uhoro-ini wa maguta muno taru Kenya Pipeline uhoro wa ukui wa maguta uhoro wa ki riria wendia kambuni teyo wa mitua private uririkana mundu ucio wa kati tondu tutire na pipeline nje ya kweria maguta thirikari yendia haria gerageria maguta na cost yayo nigetha coke ambie kuriha kombora ndikana twanyitana yenderia mundu private mundu private ekurihia kindu giake uria kwenda wa mwenderia ndukumugiria egukwendia uria kwenda riu koguo erendia coke komborage kundu kuria gutikite muno bururi uyu gwikirwo micemanio na ya githirikari na micemanio tere turonete minene muno ya thi nyima ni KICC turendia tukomborage ndikana twanyitana tondu kiria gitumaga riu thirikari ikorwo na indo ta icio nigetha riri thogora uria twaragio horo waguo wa mikawa na conference centers na andu uthie thi tondu uratumira kundu kumwigi na ni kurikana kwanja KICC he hingo endete guthie na kanu tiga ni Kibaki wa mitharire ndikurika hingo yo ndika ni akimire gwa kanu tiga ni Kibaki wa mitharire group ndirari ndirona executive director wa kanu uga ni oyo mai na tai reke kikwire no Kibaki ni agendie kumithara tondu nyumba ino niyo nyumba ĩrĩa ũngĩrĩra mũndũ ona umĩte nja ya bũrũri ũmenyitithanie na bũrũri ĩkĩndũ iconic kĩndũ kĩna sentimental value na bũrũri tũkĩaria ũhoro wa ona nĩ kũrika tene mũndũ wothe no nginya mbica yaku ĩngĩanyitithanio na KICC ĩna haha thutha ũkĩoneke ta uma KICC tondũ kĩũndũ kĩho gĩa kuonania gĩkĩ nĩkĩo ũngĩmenyana kana kĩo wa Kenya kana kĩndũ tũngĩtĩĩra rĩu koguo tũraiga ũhoro wa rĩrĩ wati thirikari ĩrendia corporations ingĩ yambie gukombora service icio to me it doesn't make sense. Number 2 nditronire watho ria wathondekirwo go privatize nyamu icio rero kuriga tũraĩ na thĩna naguo tondu haha nginya ona ku disclose no wagũra nĩ haraĩ na thĩna wambe ũririkane rĩu nĩ tu expose ũririkane gũkũ nĩ gũtũraga andũ marutaga wĩra na kambuni ciĩna andũ ndikoe nĩ gũkora kambuni yandĩkĩtwo Mũtonya na ĩngĩkandĩkwo Gatonye no mwenderia cumari wa bũrũri ũngĩ kana andũ a bũrũri ũngĩ nĩ kambuni tu matũmĩrĩte na makerekĩra rĩtwa rĩmwe tu rĩa mũndũ wao no arora shareholding na kĩ nĩ cia andũ angĩ twaya gũkorwo tũkĩnengera bũrũri ũyũ andũ angĩ for example twaya gũkorwo twĩna andũ aya marenda kwendia o ateti aya mena kambuni ciao megũthondeka citongoretio nĩ andũ angĩ macigũre oro cio nĩkĩo rendio hathara na ikaga kwendio at market value ũndũ wa gatatũ mbeca ici tũrathondeka twendia indo ici tũrenda kwendia cia thirikari turenda gutwara ku are they factored in the budget ati ne tuigite ati deficit ino ya budget ya billion cigana ona ne indo citu tukendia nigetha tuhota ku meet deficit hiyo utire kindu ta kiu budget itu tuigite kura tugukomba na water view na ki riu kuguo ni ungijuria ona reke gucokereria andu hangi ndiraigua mukiari horo aho na ndiretikania na inyue ati ni kwi honge cia thirikari ithondekaga hathara na nĩ mũrigo gwĩ thirikari ithondekaga hathara nĩkĩ na kambuni ingĩ cia andũ kĩũmbe private companies irutaga wĩra ũcio no ithondekaga baita ithe ti mismanagement ya thirikari for example ithe gũtirĩ na mũhĩndĩ ũyũ tũreragwo nĩ president ũhoro wa cukari ithe ndathondekaga baita ithe ndagĩtuĩkĩte tycoon nĩ ũndũ wa maũndũ mau ma cukari kambuni citũ cithondekaga hathara nĩkĩ nĩ angĩ me capacity ya kũran kĩndũ ndagĩthiĩ wega na expertism ciothe na mechanism ciothe na infrastructure ciothe ta thirikari koguo na gũthondeka hathara gwacio nĩ kũrĩ nĩ by design itithondekaga atĩ nĩ kũremwo atĩ cukari nĩ ũregire kũgũrwo atirĩ cukari waregire kũgũrwo atĩ ũgĩikara thitoo ũgĩitwo koguo magĩthiĩ hathara koguo nĩ mismanagement ya kambuni ĩrĩkũ ũcio nĩguo woni wakwa Katigo wakiri reke njiga atĩ Bwana Gatonye mbere harĩ mũthikĩrĩria no mwaka ambia menye kambuni parastatals nĩ ndo kwanja ici nĩ kambuni iria cia thirikari ĩhũthagĩra kũhũra biacara nĩ thirikari nĩ ĩhũraga biacara nĩkĩonaga thĩinĩ wa ministry ĩmwe gũgakorwo na parastatals cigana ũna na icio nĩcio thirikari ĩhũthagĩra either gwĩka biacara kana gwĩka maũndũ maingĩ mayo na ũngĩrora maita maingĩ na complaint tugaga atĩrĩrĩ ũngĩrora parastatals nyingĩ Bwana Gatonye
Ongethio na mawabici mao kuria marutaga wĩra maica maria andũ eke makorwo magĩikara maica maigũrũ mũno kũrĩ andũ a thirikari arĩa angĩ mandĩkĩtwo nĩ honge iria ingĩ cia thirikari. Kũrĩ honge ũngĩthiĩ tuge kĩndũ ta rĩrĩ ta Kenha, Kenya Pipeline, ũkoraga maica marĩa maikaragwo nĩ aruti a wĩra kũu rĩ, ucoke compare maica marĩa maikaragwo nĩ DO harĩa hanyu kana nĩ chifu kana nĩ borithi ya harĩa. The two are incomparable. Amwe mahana ta mandĩkĩtwo nĩ private sector. No reke tuge atĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma thirikari ĩkiuge atĩ nĩ ĩrenda kwendia indo ici nĩ maũndũ merĩ ĩgeretie gũtarĩria. Wa mbere nĩ kuuga atĩ ĩrenda cithiĩ na mbere na gũthondeka baida, which is fine. No cikiendio cithondeke baida as their own entities. Ya kerĩ maratarĩria makauga atĩrĩrĩ, expertise ya thirikari ĩrĩa aruti a wĩra a thirikari nĩ anini mũno mena capacity ya gũcirani, koguo marenda cithiĩ cikorwo ngĩota kũrĩka mena capacity. Ũguo nĩguo explanation ya kuga atĩrĩrĩ, mena limited capacity ya gũkorwo andũ a thirikari makĩruta biacara, which is understandable. Tondũ ũngĩrora kĩndũ ta Kenya Rice Mill Ndĩnjendeka Alliance nĩ ũrenda gũtũcokia debate-inĩ no andĩke andũ a Gĩkũyũ-inĩ tuge atĩrĩrĩ, no ũngĩrora Gatonyo ũrĩa ũkũ-explain hau point ya mbere, tondũ thirikari nĩ yahĩtũkire watho na ĩrauga ona mbunge ndĩgatindanagĩre na ũhoro ũcio wa privatization. Thirikari nĩ ĩtĩkĩrĩtio yendie kĩrĩa ĩngĩrora entity ĩyo ĩno ndĩrathondeka baida na no ĩthondeke baida handũ hangĩ, ĩna freedom ya kwendia after public participation. Nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo public participation, andũ nĩ marerwo matware mawoni mao makauga kana mawoni macio nĩ moyagwo tondũ twathire ĩno ĩtagwo na metagio na email. We mũndũ wagĩrĩirwo nĩ atĩrĩ Gatonyo twara mawoni nĩguo ũcoka complain na gũuga atĩrĩrĩ twatwarire maigoti rĩrĩ rĩa nyũmba na tajira mũndũ ũmwe wathire akiuga nĩ ekwenda igoti rĩa nyũmba. Andũ aingĩ mũno na Muthoni ona mũheshimiwa ũrĩa wa Mũcomba marĩa mang'i acio marĩa ma opposite the whole of that kĩrĩa na nĩracokire ragarũka. No ũhoro ũyũ reke njuge atĩrĩrĩ, harĩ kambuni imwe ta KICC sorry, ona ngĩgweta nginya KCC. Tondũ KCC ũhoro wa iria rĩ, ndũngiuga nĩ kambuni irarehe hathara iria ũhoro wa iria. Ona twerirwo atĩrĩrĩ, tũgũthondeka kambuni nĩgetha tũhũre kambuni ĩmwe rĩho rĩ nene rĩ, twerirwo tũgũthondeka ingĩ 4 5 nĩgetha ciũke cihũre na ndĩragĩciragia hihi KCC nĩyo ĩgũkĩoywo na igũrũ nĩgetha nene hiũ nĩgetha ĩgĩkorwo na ũhoro ũcio wa gũkĩhũra ĩrĩkũ ĩno ĩngĩ ĩrĩho na mũrĩmi wa iria agĩteithĩke nĩ ũndũ wa gũkorwo na competition ĩyo. Koguo rĩu nĩ kwendia tũrendia KCC, no ũkorwo na hihi arĩa makĩrĩ na Brookside no mekũmĩgũra. Reke ndige gũthiĩ into that area, no njuge atĩrĩrĩ, mangĩkĩmĩgũra nĩ tũrĩgĩ complain tuge ningĩ nĩ kwagĩa na monopoly ya iria. Andũ amwe nao maragũra kambuni ciothe cia iria, nĩ ũrĩa maũndũ mathiĩ manegeneirwo. Twagũra KCC nĩ tũkwambia kwĩrwo ningĩ twambĩrĩria kũgũra kambuni cia iria. No reke gwete kaũndũ ga KICC tondũ hau nĩho andũ aingĩ maraharĩrĩria mũno. KICC ũngĩthoma history yao rĩ, yathondekagwo yakirwo na mbeca cia faini. Agũka mathũraga atĩrĩrĩ, ũngĩnyitirwo ũgĩthuguma bara gũkũ Gatonye, watwaragwo igoti-inĩ ũkahũrwo faini ya ciringi 3-4 cigathiĩ cigatwarwo gwaka KICC. Koguo yakirwo, andũ arĩa mamĩoĩ ũhoro history yayo, yakirwo na mbeca cia ruo mũno na ya supervisorgo nĩ thirikari from top level. Yarĩ nyũmba ĩmwe yarĩ very magnificent ĩgĩakwo na gĩcoka kahinda kau gothe ĩgĩkĩo nĩ KANũ na ĩgĩtũra ĩrĩ ya KANũ. Ona Mwai wa Kĩbakĩ agĩũka kũmĩruta moko-inĩ ma KANũ harĩ na haro nene mũno na ĩgĩcoka ĩgĩtuĩka ya KANũ. Ĩgĩcoka ĩgĩtuĩka rĩu institution itũ kũndũ andũ marabangĩra mĩcemanio. Nĩ ũkona ĩyo KCC nĩyo ĩkoragwo ĩrũgamĩrĩirie bũrũri witũ na nĩyo image ya Kenya na mũciĩ wa Nairobi. Na ũngĩmĩgũra uge no wamĩgũra no ũmĩgũithie ona factory ka hau gwekĩrĩtwo mbeca-inĩ andũ makoragwo marauga maenda gwaka ona yagĩkĩrĩtwo mbeca-inĩ. No ũngĩrora KICC tarĩu last year 2022-23 marathondekire baida ya 956 million na marauga ndathoma report ĩngĩroiga atĩrĩ in September marauga maratarget to make a profit ya 2 billion, to make 2 billion. Whatever they will do, tondũ thirikari nĩ ĩrakiuga ĩna mĩcemanio maũndũ manene ma mũthemba ũcio. Tũrauga atĩrĩrĩ Gatonyo, tũtikĩrĩ na ũhoro kana nĩ ĩrathondeka baida kana ndĩrathondeka baida. No, this is a national monument. Ona yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩrĩ protected. Yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo building area ona rĩrĩ kũingĩra kuo gũtheri Gatonyo tiga ũguo tũrarĩhio tax. Kũingĩra kuo gũtheri twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrĩha. Ũngĩthiĩ mabũrũri marĩa mangĩ even in Britain kũndũ kũingĩ
infrastructure cia thirikari cia githemba kiu andu marihaga kanyamu kanini kuingira kuo okumiona tu okohorero bica mutonyo kariha ciringi 3 kana 4 kana ongeria kingi yagirwo ni gukorwo a national monument ko hora gwiciria ati no tukorwo tukimendia ni sawa eke tuthie njira ona no tukiendia kinya kiria kingi tukwenda ona state house ntobe kinya twirwo atiriri ni arema gwika atiriri go tukombole tuika maintained no tumiendia Ringwa hale radio akahena ga state road kama I think or something like that. Nie gatonye gwajiriria hau ha KICC na njuge kwendia KICC ni ta kuga na State House no neane ihinda riothe toguo wakiriuga ni tondu nikio kindu kiria mu Kenya we kuria mashinani eragwo wathie Nairobi no mwaka ukona kindu giki na gatonye inyu mwena mundu gwitwo mutonya no muone KICC tari kindu nomo tondu muciareirwo Gikuyu na mundu gwitwo Ikonya ciareirwo ha Kongoya koguo mwari aga ciringi 10 kana ciringi 5 guka Nairobi no mundu wa kuria mashinani guka Nairobi ni enda kuona KICC na no nguririkanie gatonye thini kiuma kuria mashinani kana macamba-ini kuria twakiumaga ni KICC ni atu confuse tondu ni agithiururi riu ukarigo enyuma mwena uriku tondu wethaga bearing ya kuria urathie na KICC na tondu ni agithiururi ugakorwo wi confuse tutiamenya mundu ni agiu ni kumastafara ithui twaroraga nyumba njoke ngwire atiriri gatonye wi KICC mwena wa namberere he kindu gitagwo City Hall na City Hall no icon ya Nairobi mwena uyu ungi ndie kari gukwita worio kana wo motho niho kindu gitagwo Supreme Court irugamite mwena uyu ungi niho kindu gitagwo National Assembly na Senate ihare iguru koguo ni uraciona thutha wa KICC Foreign Affairs ikoragwo thutha wayo kuma hau thie kwa mundu witagwo riu tiga State House he nyumba itagwo Harambee House iria mutongoria wa bururi ageirwo ni gugiceraga riu ni kindi kiuge ikaraga kuo na noguo guthie ukore AG akoragwo area icio wathie mwena uyu ungi ni honge cia thirikari na niho gukora munene wa borithi nyumba yake i hau munene wa githomo mwena uyu ungi koguo KICC ni icon ya kuonania Kenya no uthirikari wothe wi hau riria wa miedia wa minengerana moko-ini ma andu kiumbere mangiciria gwiki undu mangika mekure iguru meroragire thirikari kuria iria ni Supreme Court iria ni City Hall no wega gwiciragia maundu macio na njira iyo undu wa keri gatonye KICC new KCC ni ragairwo ciringi milioni 100 mau niguo gutigirira gutire ni 500 tondu muhirore ndirakiona uria ndakuonia niguo gutigirira iria ritinora kana gutinagia na uiti wa iria tondu ni reingiha meaning no irapampirwo mbeca wa gatatu kindu gitagwo Kenya Pipeline ndigwiciria mutambo mweru ni uringite miaka 3 kuma wagathikwo wa kuma Mombatha ugathii uguo o Kinyamaraba gutwara maguta investment iyo yothe ri turakienda yurire niki wacoka wagiuka gatonye watwira ni mweri 11 tugakorwo tukiruta mawoni mweri 11 wake wa December hindi ciothe ungikaigua undu wothe ni wathie December ukamenya ni gwathuka koguo gutigakorwo na mawoni tondu andu me haraka-ini cia guthie no igua ruciu tugakorwo na itagwo ate Jamhuri Day koguo mawoni mau ni ndirarigwo tukamarogota atia naguo wa muico ri kimera giki ri ona korwo turendia through Nairobi Securities Exchange andu ari othe mehano makwire performance ya Nairobi Securities Exchange riri ti ihinda riega ria kuigirira kindu kuu na tondu ni turero imwe cikwendio na uhoro wa wendia wa shares ri ni wega kurora maundu macio kana riri ni ri ihinda riega kuigirira thiini wa Nairobi Securities Exchange kana kwendia indo icio tondu ni gukoragwo na riera ria kwendia indo he hindi uroraga kinya the capacity ya andu aria maragura na ngona riri tirio ihinda riega muno ria gwika uguo na nyuge mukono mundu gwitwo Ikonya uhoro wigie uthondeki wa hathara wa kambuni cia thirikari Kenya itagwo Kenya National Oil niguo itagwo kana National Oil Corporation yes. Gatonye koro thirikari ni iraminite wega ri ati no yende National Oil Corporation yara ukeri ndingiraheire garana ndingiraheire itagwo OLX kana itagwo ndo newe ngi itagwo GAF mwana wawe haha tondu mwana tariu imwe ya kuria Saudi ari ni National Oil Corporation ya kuu iratwenderia maguta
koguo na ithuĩ tũngĩrekire ngirimiti ya National Oil Corporation ya Kenya tũgeka ngirimiti na National Oil ya kũu kuonania area nĩ empowered nĩ thirikari. Ithuĩ twendaga ũrĩa ateithĩke, nĩ ithuĩ tũteithagia andũ kĩũmbe twĩ ta thirikari tũkahinyĩrĩria aya. Koguo nĩ mĩtaratara ya thirikari ĩtũmaga kambuni cia thirikari ĩhotome. Mũraiga mwana wanyu nĩ aramoca waku nĩ aramoca no endio kaheana. Na kĩnjũria te kĩũria kĩngĩ gatonya njũria atĩrĩrĩ, ta rĩu KICC tũkĩaria ũhoro wayo, KICC nĩ yatuĩka very motive. Ta rĩu mbeca cia bũrũri ũyũ nĩ ikoragwo na KICC, ithe tiguo the legal tender of this country nĩ ikoragwo na mbica ya harĩa KICC. Mũthikĩria indo marĩ mũndũ kũririkana ũguo ĩtwĩta ngiri ndĩroneka mũno rĩu no ũriganĩrwo mbeca itironeka mũno no ũriganĩrwo. No rĩrĩ kĩndũ twĩkĩrĩte nginya legal tender-inĩ ya bũrũri ũyũ ũrenda kũnjĩra tũgũ privatize twenderie mũndũ nĩ kũruta tũkũmĩruta harĩa kana ĩrĩkoragwo mbia-inĩ gĩkĩririkano kana that is how important case ĩrĩ. Na rĩu tondũ nĩ tũrerwo ũhoro wa mawoni tũthiĩ tũkaruta mawoni maitũ tiakĩrutĩra oro haha tondũ nĩ magĩtũthikĩrĩria. Okay, I think nĩ kahinda kega, actually this is the right time ya gũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ maya tondũ tũhetwo nginya December 11 that is ako mawoni maitũ nĩ mego andũ makorwo makĩheana mawoni ako nĩ mego tigatonye tondũ ira ndĩrathikĩrĩirie cira mũno ũrĩa ũrarĩ kuo onokorwo nĩ ũkĩhutio no wa mũndũ ũmwe jaji ũmwe nĩ araugire atĩrĩrĩ ambunge kana acio mararogota mawoni ti obligation matiri obligated gukorwo ati no mwaka ma consider woni waku. Koguo nĩ formality tu tũhingie watho. Anyway tarĩkia mheshimiwa yes. Guoya wakwa ũrĩa mũnene mũno na issue ya privatization tondũ ihana tarĩ ta tũrathingĩrĩrio kuma kũrĩ World Bank tondũ tũratuĩka tũrendia nĩgetha tũhote ku offset maroni mamwe marĩa twĩ namo. Nĩ atĩ rĩrĩa mũico twageretie kaũndũ ta gaka thirikari yageretie hĩndĩ ya Moi nĩ kũririkana nĩ yarehire kĩũndũ nginya gĩetagwo golden handshake tũkĩgeria atĩ kũhana tarĩ structural adjustment programs kũririkana nginya Kenya Railways ĩkĩgeria kwendia assets imwe nĩgetha atĩ tũgerie no hatirĩ ũgarũrũku wonekire. Nĩ ũkũririkana andũ makeheo ngiri ayagwo ngiri 40 nĩgetha atĩ nĩ golden handshake ũritaete guoko gwa thahabu gũcoka gũtuĩka guoko kwa ndoro you know. So na manjirie kaũndũ ta gaka koguo ona thirikari ĩkĩingĩra maũndũ ta maya nĩ igerie ĩkorwo na ũbacĩrĩru mũnene nĩgetha ndĩgatũcokie handũ ta harĩa twarĩ na ona hĩndĩ ĩrĩa kwageririo program ta ĩno hatirĩ ũtiganu mũnene wonekire. Meet conditions cia IMF na World Bank ona Uganda merwo matikũkomberwo mbeca tondũ nĩ marega ũhoro wa hũra ũmwe. Uganda ũracenjirie ndoni ira marakomba mbeca caina rĩu. Aya tareke tutithie ngwĩciria tũgĩũka tũkwaria no he ciũria iria yumĩria KICC tũroiga nĩyo the soul ya bũrũri ũyũ. Koguo nĩ ngoro ya bũrũri ũyũ tũranyita tũkendia. Watho ũyũ wa kiri nĩ ugĩte no ũngĩgũra some of this kambuni nĩ twĩrĩtwo nĩ mangĩgũra tondũ nĩguo tũkuga atĩrĩ mũngĩkĩenderia nginya foreign acoke amũnyite mĩgũnda. Neheana na disclosure ũrikane. Na ũmenye twĩrĩtwo tũtikwĩrwo nĩ wagũra. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩ. Angĩkorwo KICC ĩrathondeka baida ya ciringi birioni 2 nĩ kuga mũndũ ũngĩmĩgũra anga ciringi birioni 3 no ĩrĩhe na mĩeri igana na mĩeri ĩtatũ tondũ maraiga maratanya gũthondeka thaa ici nĩ marakuhĩrĩria gũthondeka baita ya birioni na marorete gũthondeka rĩu igĩrĩ ũcoke wenderio ciringi birioni 3 mĩaka 3 korwo wacokia hathara ona mũgũnda ũrĩa wika tiga nyũmba mũgũnda ũrĩa KICC ĩikarĩire guo no ume ciringi birioni 3 kahe mũndũ ũracema indo ici cia thirikari na njĩra ĩhenanĩtio ĩgakungio karĩ gũkerwo karĩ privatization tũkohiha maũndũ maya mothe. Anyway value wa thirikari agĩrĩirwo abutwo tũbara gatonyete kagatĩrĩ na nĩkĩo mũrerwo apotige wakirie tuthi mohoro-inĩ ngĩũka kwambĩrĩria nawe na maya nĩmo mohoro